niguo gwithema na mitino ya miaki mathukuru-ini thikũ ciana haha kabere na iria iratiga aciari hamwe na bamĩrĩ na kiriro gia kũrwo ni endwa ao gwa ica ikuhĩ ũrĩa ũtigĩte bũrũri na kĩmako arĩ mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Thirikari rĩu kũgerera rũhonge rwa kũheana motungata ma ciana nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũheana motungata ma kĩmeciria na mataro ma mwanya kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi. Nĩ ndeto ĩrekereirio nĩ Karen Ogengo, mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa kũheana motungata kũrĩ ciana bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kũheana mataro kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi kaunti-inĩ ya Bungoma. We empathize with these family members and we pray that God is going to comfort them. People have seen over the video how distressed these parents were during this incident. Ogengo nĩ orĩtie arutwo kwĩitũrũraga kũrĩ arimũ ao rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrigo ya kĩmeciria handũ ha gwĩka maũndũ mangĩcogereria hathara na maithori marĩa magũmĩire bũrũri. When students go through mental pressure, they should reach out to their teachers. They should reach out to the teachers. We also do have at the State Department for Children's Services, we have a line that we have made them know 116. This is a line that they can approach the teachers and we do offer psychosocial support. Oho Ogengo nĩ arutĩire mũkana arutwo arĩa mangĩkorwo magĩcora mĩcoro ta ĩno, akiuga watho ũrĩ maitho na mekũherithio kũringana na ũrĩa watho ugĩte. We want to also warn the students that when you disobey the the government will also take action. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro ũrĩa nake ũrarĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ akĩũria bodi cia mathukuru gũikaraga thĩ na arutwo hamwe na arutani na gũcirĩra mathĩna marĩa arutwo maragerera na gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire na gwĩthema na mĩtino ta ĩno. Board of Management, ni vizuri kwamba hawa ndio wanasimamia shule ni wakae pamoja ili watatue matatizo ambayo watoto wanapitia. Tuachie watoto nafasi wachukue sheria kwa mikono yao, ili hali sisi ndio kama serikali na walimu na BOM wamepewa hiyo jukumu ya kusimamia watoto. Ngĩribotera Inooro TV, Jetagwo William Wainaina.